ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Dunia, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Kiehana maithori Bridget Njoki akihurukio kwao Nduberi, Kiambu. Toiga mweri utuke mweri, teri utuke teri, amungu toke muhu, uko goro toke kuko. Wana kwa historia, meri to medongu, kana tamu, mera moyo. Family na arata a Joseph Kagiri wa ukuru wa miaka 23 kurerera kihoto. Thirikari kunyihia namba ya aria moragitwo mirurungano-ini. There were 14 schools that received capitation totaling 16,683,215. However, the schools did not appear in the County Director of Education records. Na ciuria cia thukuru cia muingi kwaga kigina kiiganu guthie na mbere kurio. Ne twacemania o ringi mwiroreri haria hothe uri amukira ngeithi kuma kuri timu yothe ya mohoro maya ma Inoro hwaini. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kiocoro na kiaria na moko etagwo Liza Wangari. Karibu sana wewe thini wa Jamhuri, ona wewe ja tuigue mohoro maria andikitwo mohoro matinda magiethana namo. Kairetu ka ukuru wa miaka 12 Bridget Njoki Wainaina karia koragirwo hindi ya kuririkana muthi wa Sabasaba ni athikitwo kwa mucie iture-ini ria Nduberi, kaunti-ini ya Kiambu. Njoki ahurukitio riri thirikari ithingireirio ni atongoria ikundi cia kururira ihoto cia umundu na a Kenya a marika mothe gwitikira guthikaniriria nigetha kurorohia na kurugamia mirurungano iria iracungereria hathara na ikuo. Charles Gikuga wa Kariuki no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaini. Ithandũkũ rĩrĩa rĩgũkuĩte Njoki rĩkumagaritio nĩ arutwo arĩa nĩ arika rĩake na arĩa maratungataga nao kanitha-inĩ, gũthoma nao ona gũikarania nake, rĩmaritũhĩire ciande-inĩ ciao na ngoro-inĩ ciao maithori ma gũtigana na ũmwe wao magĩitĩka. Njoki atongirwo nĩ gĩkuũ gĩake arĩ nyũmba thutha wa gũkorwo nĩ rithathi ĩmwe ya iria ciarathũkagĩrio arũrũngani itũra-inĩ rĩa Nduberi, bamĩrĩ ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na maithori ma gũtigana na mwana wao ũrĩa hatarĩ itemi anyitĩte mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Let me cross my tears inside this casket, because I know even if I may not get my girl together, even if I may not get my girl back, one day, one time, justice will prevail. Aciari a Njoki maugĩte matingĩhota kũrĩhwo muoyo wa mwana wao ona kana hathara ya gũtunyũkithio mwendwa wao, no makahoya kũgĩe na wũiguithanio ũrĩa ũngĩrehe thayũ na kũrehe hamwe thirikari na arĩa maratetera kĩhoto kĩao. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything
to Almighty God. Whoever pulled that trigger, I may never know them, but God is full of justice. God is full of justice. Amen. Do I say bye-bye, my daughter? Do I say rest in peace? Marefeta na nyimbo iria itungitwo ni rika ria Njoki makimumagaria mamurekithetio kuri atongoria aria maroneka kuhinga matu arutwo aya makienda thakame ya Njoki ikorwo niyo ya muico guitwo. We are innocent. Don't kill us. Who will protect the nation when you grow old without the gentle and alpha? Is she has to die? Watching Cocomelon. Oh, our dear kings. Oh, our patriots. Let us promise our fallen baby. Now our battles in the field. Ona gutwika atongoria a mihiriga itiganite ni megwikinyitie kanitha-ini wendi wa family ni mage kwariria muingi kanitha-ini na handu ha uguo gutacokia makinya maria mangihoreria mbukirira iria ikoretwo kuo undu uria utumite maumururuke na guthie kwariria muingi tauni-ini ya Kiambu. Na kuringana na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka meta mung'ethaniro matire hindi mekunanira njong'wa na thirikari. Tena wanasema tufanye mazungumzo tena. We are not interested. Hiyo ni mtego. We are not interested. Tunataka tu wafuate sheria. Kila mtu sasa ajibike kisheria kama vile sisi wenyewe tunasema tuje tukutane tuamue mamlakani inji pone. Yes. Because inji hawezi kupona bila kumua hawa kwa mamlaka. Nĩ mĩario ĩnyitetwo mbaru nĩ Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i magĩthing'ĩrĩria atĩ rũrĩrĩ rũmwe rũtige gũkuithio mĩrigo ya thigithigi iria ikoretwo ikĩyumĩria makĩria harĩ mĩrũrũngano ya wanangi wa indo cia mũingĩ hamwe na mawabici ma thirikari. Kubali hii kasumba ilianzwa na serikali hivi majuzi ya kwanza kusikizia kabila moja ama familia ama jamii moja ya Kenya. Kusema ili shida tuko nayo imelezwa na watu wanakubaliana nawe. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Joseph Kagiri wa ukuru wa miaka 23 uria woragirwo hindi ya mirurungano ya Sabasaba mwena wa Kiserian ni athikirwo muthenya wa umuthi mwena wa Ndei ya Kiambu. Aciari na arata ake ni manyitanĩire gwitia kihoto giake kuona akuire thutha wa kurathwo ni borithi hindi ya mirurungano iyo. Monica Njoki wa Njeri niwe wina ndeto ici makiria. Kigongona-inĩ gĩkũihũrĩtwo nĩ maithori, aciari na arata a Joseph Kagiri nĩ mahurukirie mwanake ũyũ gũkũ magĩtarĩria kĩeha kĩrĩa kĩmainamĩtie ngoro kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake. Nĩ mamũririkanĩte ta mwanake ũrarĩ na gĩtĩo na ũrendete andũ na mena kĩeha kuona atĩ ndarĩ ho. Nĩ tũraigua ũru mũno nĩ ũndũ wa gũthika ciana nini twĩ gũkũ ningĩ tũgĩthika ũyũ gwitũ kijiji gitũ twĩna atatũ na nginya thaa ici ona mo tũtiramenya tũgathika rĩ na nĩ makorwo thirikari nĩ gũikara ũguo na nĩ mane tũgũthika ingĩ. Aikari na arata nĩ mamenereirie njũragano cia andũ ethĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ makĩũria thirikari kũrũgamia maũndũ maya kuona ciana nyingĩ nĩ cikuĩte gĩtiribu-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ Kagiri tũkĩaria ma ndararĩ goons ndararĩ ũmwe wa kũiya ĩndĩ nĩ tũrenda thirikari ĩno kĩhoto kĩa mwana witũ gĩtuĩke gĩa kuonekana. Mũthenya wa ũmũthĩ mami wao nĩ atigwo na pengo nene nĩ tondũ ũcio nĩ ũrarĩiraga irigithathi rĩake na nĩwe aratengemereire. Nĩ tũrona mũtũrĩre wa mũciari ũcio nĩ mũciari mũhinyĩrĩrĩku ona acio angĩ moragĩtwo itũra rĩa Ngogu ona bũrũri wothe. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩno itũ haki yao ĩtuĩke ya kuonekana.
gutiri undu tukuga no ni twamutigira Ngai thirikari iyo kiriro kiria twarira mathiko ma muthenya wa umuthi Ngai witu akamuria kiuria. Ni morete thirikari guthikiriria matata ma mbeu njithi na gutigirira ati borithi matirahuthira hinya mukiru. Rais wetu Ruto, sisi ndio tulikuchagua tukakuweka mahali pale, na tulikuchagua tulikuwa tunajua, tuna imani ya kwamba utaleta mabadiliko hata kwa vijana wetu. Sioni haja gani vijana wetu wanapoteza maisha ili pia hata wewe uongozi. This time ubadilishe strategy yako na vile vile wasikize hawa vijana wetu. Wacha kutumalizia vijana wetu, wacha kutuondolea vijana wetu, kwa sababu the more unawaondoa the more we don't have future generation. Ngerifuatira Inoro TV. Leto yakwa ni Monica Joki. Wajeri. James Gashara, muruto wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa Bingwa county-ini ya Laikipia, arakwire kumana na kuhurwo rithathi ya njohero muthenya wa mirurungano ya Sabasaba. Uhoro uyu ni kuringana na uthuthuria wa mwiri wake uria utafaneirio moshari-ini ya thibitari wa muingi ya Nanyukie. Githui wa Wairimu ena ndeto ici makiria. Kuringana na Dagitari Peter Ndegwa uria utongoretie mihango ya uthuthuria wa mwiri uyu, rithathi iyo yarathire Gachara yaingiriire njohero-ini na kumira mwena wa motho etigite nguraro iria ciahutitie nginya nda. Hemorrhage due to a single gunshot in the pelvic area, which really severed or transected many blood vessels, including even big and small bowel, small and large intestine. Nake murugamiriri wa ruhonge rwa mawakiri agutetera andu maundu-ini megie ugima wa mwiri rwa IMLU wa Gicikahuria augite nguraro ici cia rithathi nicio cioragire Gachara. Died after being hit by a single bullet that hit him from the hip and exited on the other side, the left lower side, which pierced a lot of his internal organs, and so there was massive bleeding. Kuringana na ruhonge rwa gutetera ihoto cia andu KNHCR, riu andu 38 nio makuite kumana na nguraro cia rithathi. As we are aware, we have released statistics of 38 bodies for Sabasaba only. This is in addition to 22 bodies, 22 people that were killed on June 25th, bringing it a total of 60 deaths. So far, we have conducted 17 postmortems. We are going for the 18th postmortem, and I can tell you, as a result of almost all of them except one, died as a result of gunshot injuries. Ihinda-ini riu munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri eraniire ati thirikari ya Laikipia ni eheretie marihi ma thibitari na ma moshari ma area ya. As at Laikipia NTRH, we are going to waive all the bills, the bill for jury and also the bill for James. Maya mahanikite oriri uthuthuria wa mwiri wa Julia Wangui urathie na mbere moshari-ini ya thibitari ya Cottage. Uthuthuria uyu uratafanio urugamirirwo ni maofitha kuma honge cia DCI, IPOA, IMLU, LSK na KNHCR. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Laikipia, Gitagwo Githui wa Wairimu. Toigire Nyeri na riri family cia aria moreirwo ni endwa ao muthi wa mirurungano ya Sabasaba ithiete na mbere na gukinyaniria mitaratara ya kuhurukio kwao kuri aria matari maramenya uria endwa ao makahurukio ni undu wa ngarama iria iho. Kaunti-ini ya Nyeri, family ya Harrison Wachira iri na thikũ 2 gukinyaniria bajeti ya shilingi 250 iria irabatara nigetha mahote kuhurokia Wachira gicagi-ini kia Magutu, Ndaragwa, kaunti-ini ya Nyandarua. Kamau wa Mwangi ni araniria na family ino na niwe wina ndeto ici makiria. Itura-ini ria Grogoni tauni-ini ya Nyeri, mihango ya biashara guku inyitithitio thinga, mundu akiguciana gwake kwimathira mugate wake wa o muthenya. Indi mihango eno igicokereria thutha wa rukungu rwa mirurungano kwehera. Ruona maithori ni citigitwo na family ino iria mwendwa wao Harrison Wachira ari umwe gatagati ka aria makuire thutha wa kurathwo.
Makiria wa kiumia kimwe thutha wa mihango ya kuhurukio gwake kwambiriria, family ino irauga hari budget ya ciringi 250 iria irongoreirio gukinyaniria mathiko make, ciringi 50 tu nicio cionekete, mathiko make magitanywo gatano ga kiumia giki. Ta muthenya irima nitusotete, nitauche gusort the portrait. Bill ya mortuary is still pending. We still pending on the hearse and the casket and also whatever agekira. Na riu ona aria tugaikoro nao andu ni marugagirwo. Tuna maundu mengi muno turahingia. Kigiriko kiao kihiriirie ni njira iria Wachira hurukire nayo. Amu niwe mundurume uria wonekire mbica-ini agikururio ni maabitha borithi ceceni-ini ya Juja. Tungirora protest ici cirathie na mbere ni maundu megie bururi wagire tiguo. Na Wachira ari mundu handu wakinyi, mundu wacaragiria family yake. Ni mundu wina mutumia, mundu wina ciana. Riu ukorwo ati ndariho ruo ruingi muno hari mutumia hari ciana. Ti kindu kiega kuona andu makiuragwo tari nyamu na gutritwo tari nyamu. We need to have a democratic country where we can express ourselves in peace. Na riri mehitite gukinyira kihoto kia Harrison ni mathingatite thirikari na honge cia kuruira ihoto cia umundu kumanyita guoko niguo gutigira gikuo kiu kia muthuri ucio wa miaka 31 gitinurira thi. So far tiga aipoa aria mari nao muthenya wa autopsy tuchitro na mundu ngi wa thirikari ukite na nitrehoya muno anyone we gihota gukinyira agituteithiriria tuhote kugia justice for Harrison. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ngirogoni tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Cio mauma mohoro ma kĩeha kĩingĩ. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo cukuru-inĩ cia mũingĩ wonanĩtie atĩ kũrĩ na ũnyihu wa ciringi bilioni 117 kũringana na wabici ya mũtari wa mathabu ma mũingĩ. Gatagati-inĩ ga thukuru 83 iria mekire ũthuthuria, cukuru 14 nĩ cia maigĩrĩra iria ihetwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 16,700 nĩ thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrie ndeto ici na nĩ igũkũmakia. Thukuru cia secondary, junior secondary na cia muthingi ikoretwo no kunderu wa kwamukira kigina gya kuigana kuma kuri thirikari. Undu uyu ukiumiria thutha wa mutari wa mathabu ma muingi kuonania ati thukuru cia secondary ire no kunderu wa ciringi bilioni 71, junior secondary ciringi bilioni 30.9 na cia muthingi bilioni 14. There were 14 schools that received capitation totaling 16,683,215. However, the schools did not appear in the County Director of Education records, while the CDs or County Directors of Education were not aware of their existence. Ona kuri no kunderu uyu mbere ya kamiti ya bunge ya utari wa mathabu ma muingi, wabisi ya mutari wa mathabu ma muingi yugite thiini wa uthuthuria uria makoretwo magitabania kwa ibinda ria miaka 4 mibituku thiini wa gicunje gia thukuru 83 thukuru 14 ni cia maigirira na cia mukirite kigina gia ciringi milioni 16.7. The audit established that some schools which received capitation were classified in names as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. Ibinda-ini riu ni kubithukitie ati thukuru 354 cia secondary, 99 cia junior secondary na 270 cia muthingi ni ciamukirite kigina gia ciringi bilioni 3.7 makiria ya uria ibatie kugairo ni thirikari. Gukirikana utiganu uyu umanite na namba ya aruto aria mandikithitio mutambo-ini wa NEMIS ukiringithania na aruto aria mari thukuru-ini. The number of secondary schools whose capitation was retained and remitted to the Eduafia scheme was higher than the beneficiaries accessing services at the
mathabu maya maria matigete abunge na kigagayo na ciuria nyingi metete giikaro kingi na ministry ya kithomo makienda kuthererio mbica ya no obianaga rutha rwa gutuma mbeca cia kigina kia thirikari kuri thukuru cia maigirira. Thukuru ici ni cigana bururi-ini na ene thukuru ici ni ya plus if we have coast schools that get capitation. So the Annex 35, Annex 36, and Annex 37. I would really wish that you table for us to do a comparison. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the ghost schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. Riboti ino igitiga muingi na ciuria nyingi kuri macokio. Wabici ya mutari wa mathabu ma muingi yuritie bunge kugia na wigiririki wa kuthuthuria mabuthiro makigina kiria gitumagwo thukuru-ini cia muingi ni thirikari. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Kurerikana andu ana ni makuite thutha wa kurwara murimu wina kiriga gututhuka mwena wa Kipevu Matangine Migadini gicigo-ini kia bunge gia Changamwe Mombatha. Kuringana na aikari ya itura riri andu aya makuite kwa ihinda ria kiumia kimwe kuria miri yao irakorwo meibu na ngothi cio igatunda mitundo ina kiriga. No ta uria mwandiki witu wa mohoro guku gicua-ini Francis Mandi aratariria, maabitha ugima wa mwiri kaunti-ini ya Mombasa matire mararuta ndumiriri iguru rigie murimu uyu ni uriku. Aikari a Kipevu Matangini mwena wa Migadini gicigo kia ubunge gia Changamwe riu maraikarana haho thutha wa murimu uria utaramenyeka kihumo kana dalili cia guo kugomera gicigo giki. Hatuelewi kabisa, mtu unafariki alafu unafura kama umewekwa sijui amira. Unakaa kama umechomwa na ukuchomeka. Anafanya malengelenge. Sasa tunashangaa ni mkurupuko gani ambao umeingia. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, atuelewe ni ugonjwa gani. Kuringana na muru wa nyina na mundurume umwe uria uhurukite muthenya wa umuthi, muru wa nyina arari na thina wa githuri. Ndio nikaona hali yake imeanza kuwa mbaya. Nikamuita yule daktari wa potrizi wa upande wa kifua kule. Alikuwa hapa Jumapili. Ndio akaniambia jana tumpeleke kule tena wakamwangalie. Sasa kufika pale ikasemekana mpaka alaza. Lakini shida ikawa ni pesa ya SHA. Mimi tukaja tukakaa naye hapa mpaka kitu kama saa 3:30 hivi. Mimi nikamwambia dadangu lala naye, wacha mimi niende nikalala kwa maana kama Msikiti Nuru kule karibu na cooperative. Akaniambia wewe asubuhi rauka kazi. Kufika saa 2:30 ndio dadangu ananipigia simu. Kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ mĩĩrĩ ya andũ atatũ nĩyonekete na mĩtundo ya ngothi ĩtaramenyeka kĩhumo kĩayo na ĩkagĩa na wĩimbo. Hapa kwetu tumepoteza watu 4, wanaume 3 na mama 1, na watu wanakufa kwa ugonjwa wa kutatanisa. Lakini ule mwili vile ulivyo umefurafura kama majipu vile, alafu iko na white hivi na unaharibika kabisa. Aikari maroiga gĩkĩ nĩ kiumia kĩmwe rĩu kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie kũraga andũ, ũndũ ũrĩa ũramaigana kĩmako. Ukiona mtu unadhani amechomeka na hajachomeka, unadhani amechomeka na mafuta ama maji moto, na hivyo ndio amekufa. Ona gũtuĩka maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩmekinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhũra ndawa, gũtirĩ ndũmĩrĩri marutĩte ĩkomainie na mũrimũ ũyũ. Kumetokea saiki tuseme kifo kama cha mtu wa 8. Tunaomba tafadhali serikali na wizara ya afya muingilie kati hili jambo. Fanyeni uchunguzi tujue shida nini. Mtusaidie tu. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thegio Francis Madi, riboti yo ya kuma Changamwe Mombasa nĩ gũtũa ihumo karĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ kũraihu amu tũrĩ o gũkũ na timu yothe ya mohoro. Guess what? Citizen Duke now delivers. Get
amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ni ngiri magana kenda ma mirongo kenda na kenda na ni freehold title deed deposit ni ngiri magana meri balance no uri hena meri itandatu oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ni ngiri magana matatu ma mirongo itano deposit ni ngiri gana rimwe nayo balance no uri he na meri itandatu kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maundu mamwe maria marituma uikare wega na uikare mu maisha maingi ni kwaga thu, and most importantly kwaga gutua mwari wanyu kwa kana mundu wanyu kwa thu yaku. We na ng'ombe ri yaita iria ri ungimenya curu ngi uthagirwo ona ne gwecire tio guo niguo kwenda guthi kuigirira. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa ithatu tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ni twacokereria ruhonge rwa ngombo cia githomo kia iguru HELB rugite kuri na ugwati wa gutharara gwa githomo kia iguru bururi-ini wona kwaga kuoywo ikinya ria kuyuria ithenya ria unyihu wa kigina budget-ini ya mwaka muthiru na mwaka uyu turi wa kigina gia thirikari. Gĩikaro-inĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo HELB matarĩrie atĩ arutwo 103,000 a university arĩa morĩtie ngombo mwaka mũthiru wa kĩgĩna wa 24-25 matiateithĩkire kuona atĩ nĩ marĩ na ũnyihu wa ciringi bilioni 11 na milioni 800. Wangui wa Mwangi ũkanatia hande ũtũhende toici makĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ĩkinyĩtie wabici-inĩ cia HELB, rũhonge rũrũ rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ rugĩte mwaka mũthiru wa kĩgĩna mamũkĩrĩte mahoya 713 ma ngombo no arutwo 322 mateithĩkire. The total demand was 48.1 billion. University loans, HELB disbursed 26.1 billion to 338 university students their money, and mainly this was based on their upkeep loans and tuition loan for the first semester. However, Honorable Chair and members,
103,214 eligible university students were not funded due to a shortfall of 11.5 billion Kenya shillings. HELB magithie na mbere gutariria atio na ngombo cia arutwo a TVET matiahotire gucigomania magitiga nja arutwo 60,000. A total of 7.9 billion was disbursed to 225,048 TVET trainees. However, we left out 60,270 applicants unfunded because we had a financing gap of 2.2 billion. Makihinyĩrĩria bata wa bajeti yao kwa ndandũrwo maugĩte mũigana wa arutwo nĩ wongererekete na arutwo arĩa marabatara ngombo nĩ aingĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. National Assembly to consider supplementary allocation to bridge the budget deficit for the financial year 2024-25 and the envisaged gap for 2025-26 in order to support the growing number of unfunded students to sustain the momentum of the funding model. Ndereti ĩno ĩgiĩ ũnyihu wa kĩgĩna no ĩthiĩte na mbere gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩno na rũhonge rwa kĩgĩna kĩa university makiuga mathũkĩirwo ciringi bilioni 16 harĩ bilioni 26 iria mabataraga. We have had a deficit of about 9 billion and so indicatively we've had challenges in terms of support to universities. Iguru ria mateta kiheri maria maumanire na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university ruhonge rũrũ rugĩte nĩ rũnyoroketie maũndũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra university mwaka ũyũ nĩ mahota kũria ũteithio na ũhũthũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Riboti ya thirikari ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ thiĩte mũgarũ na namba ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ rwa Kenya National Human Rights Commission. Thirikari ĩkiuga andũ 42 nĩo makuire mĩrũrũngano-inĩ, ĩndĩ rũhonge rũu rũrauga marĩ makĩria ma andũ 53 nginya rĩu. Murkomen augĩte kwĩrwo 1,500 nĩo maikĩtio ngono guothe bũrũri-inĩ. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra arĩa othe manyitire itemi harĩ gũthoga thayũ, ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ngero ingĩ nĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Kũringana na ripoti ya Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, andũ 42 nĩo makuire mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ na tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Gũkũ ripoti ya KNHCR ĩkĩonania andũ 53 nĩo makuire, ciũria cikĩyumĩria nĩkĩ ithabu rĩrĩ rĩtaratwarana. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. Murkomen augĩte ekwĩrwo matanyihĩire 1,500 nĩ maikĩtio ngono na makahingũrĩrwo thitango kumana na wanangĩki ũrĩa watabanirio mĩrũrũngano-inĩ ĩyo yerĩ icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrica guoko kwa watho. Close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges including terrorism, murder. We cannot, as government and as a nation, normalize the senseless loss of lives and livelihood and the threat to peace and stability. Kumana na ripoti cia ũgacĩru iria monganĩtie guothe bũrũri-inĩ, arĩa othe marĩhĩte ikundi cia ekinaĩ kana gũcogera mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũikio ngono, akĩhĩta thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kuonera maitho thũ cia ũgacĩru na thayũ wa bũrũri. Those who incited, organized, funded or executed these attacks will face the full force of the law. The financiers and political sponsors of these men are being investigated and will soon answer for their crimes. Murkomen nĩ ariganĩte na ripoti ya atĩ nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa thirikari ĩhũthagĩra gũtabania njũragano na gũthagathagia arĩa mararuta thirikari mahĩtia. No, there is no non-police squad that is involved in killing people. At least not in this administration and not
Murkomen ongereire ati borithi aria othe mahuthirire matharaita mao ũru na kuguraria kana kũraga arũrũngani matikwĩrisha guoko kwa watho ona angĩkorwo mehumbĩte nguo cia thigari kana nguo cia mũingĩ. Any police officer accused of unlawful use of force will face the law. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Ikundi cia kũmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa borithi na kũhũranĩra ihoto cia mũndũ nĩ marekereirie riboti ya ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩa mũingĩ watũngirio moritũ moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya Sabasaba. Ikundi citongoretio nĩ Amnesty International marauga nĩ mekĩte ũthuthuria kaunti-inĩ ya Kajiado gatagatĩ ka aingĩ kũrĩa kwagũmĩirwo nĩ ciĩko ici kũrĩa borithi makĩrũkire ihoto cia mũingĩ na njĩra nene. Ningĩ ikundi ici nĩ ciugĩte ikuũ cia Sabasaba nĩcio nyingĩ mũno kũhanĩka kwa mũthenya ũmwe kuma mwaka mũthiru. A fact-finding mission to the neighboring town, to Gong and to the neighboring towns in Kajiado County, including Rongai, Kitengela, and Kiserian. And we have interviewed up to 20 eyewitnesses and victims families. And essentially what we have found was that there was a systematic use of live ammunition against unarmed civilians, extrajudicial killings, disappearances, and unlawful arrests. Witnesses report that armed men suspected to be members of the National Police Service or specialized security units arrived in unmarked Subaru SUVs, which had no license plates. The officers gave aggressive commands and indiscriminately fired live ammunition at both protesters and bystanders. 37 individuals, including a member of parliament, have been charged with abetting terrorism. Others face a range of serious charges, including murder, robbery with violence, malicious damage of property, theft, and unlawful assembly. The Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries, and other abuses, and should publicly share its findings and also preserve evidence and move very quickly to intervene to preserve evidence in places where killings and severe injuries have been reported. We're also calling on Parliament to provide oversight on the conduct of security agencies and act decisively to protect the rights of Kenyans. Orege mwiroreri twambe twikirie ndugathie haraihu twina mohoro mangĩ maingĩ ona twacoka. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni irehotanire thini wa construction and design industry na rĩu makurehire project utagetigithia ya Westernville. Project ino bypass ni ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all ensuite ci thini wa gated community, ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambĩrĩria shilingi milioni 8 ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheyo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Runi mokite na wathi mweru mari na mafati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Edia Megato a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Roiru Town, ningĩ no hure thimu 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rio kou. Na nijoe no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kibioko. Tuhure thimu namba 0704 000 311 kana tucereka Markis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Maundu mamwe maria marituma uikare wega na uikare maisha maingi ni kwaga thu, and most importantly kwaga gutua mwari wanyu kwa kana muru wanyu kwa thu yaku. Rivalry no solution ni kindu kimwe aciari itu haria routine. Actually ginya shosho neo makosaga ginya su bring river ici tondu ringi ni tukire ithuothe tuli tuge for example tuli ana ni tukire twi hau ugigakiuga uria tietwo niere ni agikiaria itimbi. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Timu ya Fururi Harambee Stars ithiĩte na mbere kũnyitithia thing'a meharĩria mayo mbere ya ngucanio cia CHAN. Wiharĩria ũyũ ũkĩingĩra nduko ya gatatũ mũthenya wa ira. Mũteithĩrĩria wa Captain Boniface Mushiri arauga athaki othe nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ macangararithia bendera ya bũrũri ũyũ na njĩra ĩgwete. Mushiri arauga gũtirĩ timu ĩbatie kũhũthio kuona mũbira wa magũrũ ũracenjia oro mũthenya, akĩonania bata wa gwĩthagathaga wega. Mbĩtĩka cia CHAN igathakĩrwo mabũrũri-inĩ ma Uganda, Kenya na Tanzania na ikambĩkwo mweri 2 mweri ũkĩte wa kanana, na kũrĩa ngucanio ya mbere ya Kenya magatukũrana na DR Congo mũthenya wa kiumia mweri 3 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. In ourselves, for my teammates, we should demand a lot from ourselves first, because we are playing for the country, you know. So we have to make our loved ones, the Republic of Kenya, proud by giving the best performance that we can, so that we can write history and leave a legacy behind. To our lovely fans, I would like to request them to come and support us, to come and fill the stadium, because we need their support the same way they did against Gabon in Nyayo. Na tukirikia mohoro maya mainoro hwaine ni ati maabitha atatu a mbirarũ ya Kenya ni makuire na angĩ 7 matigwo na nguraro njoru thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũranga nduthoki mwena wa Bada kaunti-inĩ ya Lamu. Munini wa commissioner wa kaunti ĩyo George Kubai
Aruga mafitha acio mauma mĩhang'o-inĩ ya gũtwara amwe ao mwena wa Sankuri kuma Kiunga hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. Arĩa magĩire na nguraro no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti gũkũ frigisheni ya gwethana na itoi iria citabanirie ngero ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 18 mwĩroreri nĩ tũgũcokereria twĩna Liz Wangari nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo ya Inoro thaa 3 tũkorwo na mũgeni onake etagwo Liz, no nĩ Liz Muthoni wa Mbũgua MCA kuma Kinyona kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga kuga kumagwa.